makwamite Nairobi ni kuma na kwina bara. Yes. Na tondu nigetha umenye kiugo kia Ngai nikirutaga wira ri Gathoni ri nigetha umenye ni uhoro wa mari uria ndirakwira ri matirahingire Thika Road. Yari hinge Mikora ilikuwa imefungwa sana. Yes Muno. Was it Friday last week? Kwa Thursday tuma goko studio re last week re the matihingire Thika Road. Kweli. Last week Thursday. Yeah. Why Thika Road? Yes. Magire why not Mombasa Road? Yes. Magire kuhiga Mombasa Road niki. Magire kuhiga Lang'ata Road niki. Magire kuhiga ni farere kuige ici Nakuru ishige Lemuru na kukugi. Niki kigituma ni Thika Road mikora yokire kihiga muthenya thaa 5 cia muthenya. Was it about mikora ni ma policemen who did it? The goons ara mahigete fara matakire mamenyekania. Yes, but why onogeoria atiriri niki kigituma ikoro ni Thika Road ti Mombasa Road ti Lang'ata Road theu ti fara nyingi cirehaga andu Nairobi niki kigituma akorwo ni Thika Road ni Pangani ni Thika Road. Do you now connect with the prophecy oyo ndakwira kiroto kiu gia 2025? Yes. Yes, Ngai tuteithie muthani arotuteithia. Rekei tutige gukoma. Yes. Rekei tutige kuona tam uyo ari undu wa kawaida. Kuhingirwo farati undu wa kawaida. Ni science. Na that was last week itigo. Thursday ruma goko. The following Monday nigetha gukoro kwina sabare ituko ndirakwira andu aria mahoyaga Ngai na ni moe na mundu no confirm muthenya wa muthi muthenya ucio mweri 3 ti andu ingi muno makomire mali na githagathago. Yes, ugatani ukarigwo niki ungia kumenya ni Ngai urakwira ukira ri mwe hatari ni ri ni ugwikore tondu wira wa watchman Gathoni ri ni kurora agetana. Yes, ageta intercessors mokire kana ageta gatekeepers kana ageta burden bearers tondu ni kuri andu tofauti Ngai akoragwo hete murigo. Ni kuri andu makoragwo mahetwo murigo wa bururi, kuri andu makoragwo mahetwo murigo wa arwaru, makayo murigo wa andu angi. Riu andu hindira bururi urenda kuhofanirio ri na riria ngoma bangite guka kunyarira andu ake ri okiragia watchmen. Yes, tondu watchman urorigiti ni gwaku ri angikoma githe ndwathira. Ni ndwathira. Yes, na ke Ngai ni ari watchmen. Yes. Okay. Muthenya ucio mweri 3 watchmen aingi ni mokiririo mahoe. Yes. Na tondu ni andu ni mahoire ri ni kurigana na ndirori ati wenu akanjira nidi akomire wekiri ati ni kuhoya ndahoire. Andu cio tondu ni mahoire ri tukinyita kiundu kiuru kire kiari kihanike tondu ngoma ni ndakuraga ciana nigetha the covenant yake ri erinio tondu wira wa ngoma ri ukoragwo thakame ya itu ri akagia hinya. Kogu ore twahoya ri no gutura mu weekend mwanyita maga twahoya makaga kuraga ciana ri akaga thakame akaga hinya. Twahoya akaga kuraga ciana ri akaga hinya akathia akiwikenaga no twaga kuhoya ri makoraga ciana magatwika strong. Ucio ni wira wa ngoma. Kogo tuigitwo hau turi intercessors na gutiri mundu ati witagwo intercessor ati eyo niyo intercessor ni wena ni na kila mundu ohari uri hoya wi thoko hoya wi biashara ni yaku hoya ni matundo rendie ni tunguru rendia aria hoya no hoere Nairobi. Yes, ohari street yore minyite na uge mimi Tomboya street gutikagia waganu na ukomaga lunch ugathiururuka ugathie reke andu moneta wi muguruku no thio kihoyagira street yo Ngai akuigite street yo niki biashara yaku iri Tomboya street niki biashara yaku iri Moi Avenue niki biashara yaku iri Tomboya niki biashara yaku iri Kimathi street niki. Why? Because God has placed you there umunyitirire. Make sure gutiri thakame guitwo street yo tondu thakame yaitwo street yo Gathoni uguko nawe umekinye umigirie biashara-ini yaku ikue. Yes ithahe tondu kiria githahagia itura kana bururi ni witangi wa thakame innocent blood ni guthahia thahagia na we no kuru nduitite thakame no thakame no wamikinya no wamigiria nduka-ini yaku
wakimikinya ukihituka no kuru ndwakinyire kuru ni wahoire ri andu acio matingiorageirwo hau ndungiakinyire thakame ndingigirire biacara-ini yaku nikio urona biacara igithuka Nairobi kete kuru ndu tutareka tutari tweka guti andu ni mararuta wira na hinya makirutaniria Gathoni na makaruta na mageka maundu maingi na ndirakora matirona umithio tondu thakame ni yaitirwo Nairobi na twira andu mokire mahoya ri makona tari jokes. It's not a joke. Onareke gwire kuhoya ri kuhoya na uge mwathani tuagiririria mifango yothe ya shaitani gutiri no mo kuhanika ndege hanika tondu Ngai aiguaga mugambo wa andu aria athingu aiguaga mugambo wa andu aria athingu mweri 7 ngoma ni abangite guitanga thakame muno Nairobi yes na kiremo tondu Ngai na andu aria etire ri ni maiguire magiukira no imagine koro andu matiiguire kungekuwa kubaya na can you imagine now koroni andu ingi muno magiukirire yes rure kunyitirirwo ni andu ta let's even say 20 yes ara marakihoya then adekegura andu ni marahoya I know people are praying no can you imagine if everybody niokire augere guku gutikugia na waganu guku gutikugia na mutongori uraturaga gutikugia na mutongori ureka maundu ndirakwira ndangirara matingirara atongori acio matingirara tungiukira na tuge aca nitwarega twagirwo tu niguukira na tuge nitwaregana na waganu nitwaregana na wickedness muthenya ucio ri ndokira ndahoya ri Ngai akihe Psalms Thaburi 36 akijira hoya na Thaburi 36 Thaburi 36 yugete atiriri muthikiriria twi live on Kameme FM official page on our Facebook. Thank you Shiko Stacy, asante sana. Dakika 27 thaa 11 Thaburi 36 from verse 1 ikauga atiriri andu aria oru matiteaga Ngai meciragia uhoro wa mehia ni gukorwo mehenagia makeira ati Ngai ndangimenya mehia maria mekite na amaherithie ni undu wamo ndu maraira atiriri mati Ngai ndoe kogo matutigarona kanwa kao karagia o maundu moru na mamaheni yes maundu make maundu moru kanwa kao mamaheni karagia maundu o moru na mamaheni yes matekaga maundu ma ugi na mega gutindi mekaga maundu ma ugi na maundu matiri na wisdom yes mathugundaga mifango miuru makomete itanda-ini ciao yes kugori wickedness ifangagwo tuku nikio tutagio no gukoma yes Ngai arera andu ukirai especially ara maranjigua ura ndiraria yes tiga igukoma tiga igwiciria atiriri things are normal njira iria mageragira imekagirira o maundu-ini moru imerekagirira o maundu-ini moru na gutire hindi mathuraga undu o wothe mathuraga undu o wothe moru yes nona yes verse 12 ikauga ati nona anitwero uria andu oru makorwo mahana uria makorwo magithugunda itanda-ini ciao mari toro no gubanga marabanga mauru verse 12 ikauga atiriri tone uria andu aria oru magwite maikanetio the na matingihota kwiyukiria ucio ni Ngai umekete uguo yes wow but ha gatagate-ini ri ni hari na mundu rahoya yes ni tuoni uria ndoru mekaga mifango yao matirakoma mafangite uru makabanga ma kunyarira andu a Ngai uria makunyirira ciana cia Ngai uria makumahinyiriria uria makumeka uria makwenda na Ngai akoka akauga atiriri taona uria magwite in fact gikuyu sometimes if gikuyu to translation iri ni hari handu tumisaga something a few things na githungu ifuku riri ugete atiriri kiguthomere Psalms 36 na githungu ri it's even much better ikauga atiriri acha ndikusome na ERV verse 12 ikauga atiriri ugo niguo mekite yes Ngai akauga atiriri put this on their grave
That is verse 12. Yes, verse 12. Oh, okay. Yes. Ati write this on their grave. Yes. Mbĩrĩra-inĩ. Yes. We niĩ nawe Gathoni-rĩ, yes, tondũ nĩ tuoni ũrĩa mekĩte-rĩ, twa intercede-rĩ, twandĩke mbĩrĩra-inĩ ciao atĩrĩrĩ, here fell the wicked. Okay. They were crushed. They will never stand up again. At all. Yes. Ti Ngai ũrauga atĩrĩrĩ, o nĩguo ngwandĩka. Ngai arauga atĩrĩrĩ, andĩkai mbĩrĩra-inĩ ciao. Ũrĩa wothe ũranyamaria, ũrĩa wothe ũrakũhinyĩrĩria, andĩka mbĩrĩra-inĩ yake. Atĩ haha niho ũkomete tondũ wĩ mwĩhia na wĩ gĩtharia na wĩ mũndũ wicked na ndũgokĩra rĩngĩ. Orekanarĩ. Koguo ũkĩhoya-rĩ, nĩguo Ngai aratuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya against the wicked. Okay. Nanyita? Atĩ tũkire twandĩke mbĩrĩra-inĩ ciao. Tondũ Ngai already nĩ amajajĩte. Ngai already nĩ onete kĩrĩro kĩa andũ. Ngai already nĩ aiguĩte maithori ma andũ. Ngai already nĩ onete mĩnyamarĩko ya andũ. Ngai already nĩ onete kĩeha kĩrĩa andũ makoretwo nakĩo. Akauga atĩrĩrĩ, aya-rĩ nĩ inyuĩ mũregete kũmathika. Twina power. Okay. Hinya ũcio twĩnaguo mũingĩ mũno. Wow. Yes. But you see, waikara thĩ ndũrahoya-rĩ, mũndũ ũcio agathiĩ na mbere. Ithe ndiakwĩra magathiĩ magaita thakame, makagĩa na hinya. Tondũ life hĩndĩ ciothe-rĩ, magongona mothe-rĩ ma ngoma-rĩ na magongona ma nduma-rĩ mothe mekĩragwo hinya nĩ thakame. No ithuĩ-rĩ, ona hinya witũ ũrĩ thakame-inĩ ya Jesu. Nona, koguo omagaita thakame, ithuĩ twĩna thakame ya Jesu Kristo. Thakame ya Jesu niyo Kristo niyo tũrũagĩrĩra. Ono nginya maite thakame ya mũndũ. Tondũ thakame ya mũndũ ti thakame ya thakame ya mbũri. Maita thakame ya mũndũ-rĩ, thakame ĩkamekĩra hinya in the demonic world. Oh God. Magĩa hinya-rĩ, mũkahinyĩrĩrĩkio inyuĩ tondũ mũtinakĩhoya nĩgetha matige gũita thakame. Ũitangi wa thakame Gathoni-rĩ, in the city is dangerous. It is very dangerous. Yes. And we need to know. Na thakame ya ciana iria ciakuire. Yes. Gen Z arĩa moragirwo. Thakame ĩyo nĩ tũragaĩrĩragĩra Ngai. Tondũ yarĩ innocent. Thakame ya andũ oranjĩra maroragwo. Mũtumia ũcio oragirwo ũcio lawyer. Ũcio-rĩ, thakame ĩyo nĩ ĩrĩraga na thakame ĩyo nĩ ĩtanaga. I have read this scripture very many times. Psalms 106 verse 38. Indi mithomete maita maigi. Psalms 106 verse chigana. Verse 38. Indi mithomete ha maita maigi, but I just want nigetha andu muone the importance ya gukira na kuhoya. 106 yes. Verse 38 kauga atiriri. If you're there no uthi na mbere. Magigita thakame tari na mahitia ya ariũ na ari ao o arĩa marutaga marĩ magongona kũrĩ mĩhianano ya Kanani naguo bũrũri ũgĩthahio nĩ thakame ĩyo. Yes. Ebu tashoka verse 36 ikoiga magicoka makĩambĩrĩria gũthathaiya mĩhianano ya ndũrĩrĩ icio naguo ũndũ ũcio ũkĩmarehithĩria mũthiro. Yes. Thina mbere makĩruta manjirie bai kũgoca kĩ mĩhianano. Yes. Na mĩhianano reke ngĩkwĩre no ĩkorwo ĩrĩ anything. You can worship money, you can worship anything. Ĩyo ĩkorwo nĩyo your God. Yes. Manjirie na kũgoca mĩhianano. Yes. Marĩkia kũgoca mĩhianano, gũthathaiya mĩhianano ya ndũrĩrĩ icio rĩ. Ũndũ ũcio rĩ ukimareherera muthiro. Yes. Makiruta ariũ na ari ao magongona kuri ngoma. Jehova. Ariũ na ari ao magongona kuri ngoma. Koguo sacrifice ya ciana citũ rĩ, mutige cirĩte ciana icio cioragirwo ati by accident. Ni magongona mekiragwo hinya. Yes. Kuna vile. Nikiona andu mahinyĩrĩrĩkĩte ũkũra wathiĩ no kĩrĩro. But instead of ya kũrĩra rĩ, reke itũkire tũhoe. Umenye atĩrĩrĩ, Ngai akũigĩte Westlands. Umenyagia iyo territory ya Westlands, umwĩrage Ngai wanjigire gũkũ niki. Jehova tondũ nĩ ũrenda nyitĩrĩra itũra rĩrĩ. Niĩ ngũrĩhoera, ngathiaga up and down. Let me tell you, reke itutigane na gũcomplain. Yes. Miariro mingi tukorwo twĩ nayo rĩ ikorwo rĩa gũthathaiya Ngai na kũmwĩra Jehova ũratwĩrire atĩrĩrĩ kaburi ciao ciĩrĩndĩ mwathani reke tũmathike matikũraga ciana ingĩ matigũtũninĩra biashara matigũtũninĩra go. That is what you do. That is spiritual warfare. Na rĩu andũ rĩ nĩ kũingĩra the next level of prayer. The next level of prayer tikuga mas Ngai matũiguĩre tha. Aca Ngai nĩ aiguĩte tha. Which is that next level? Warfare.
Okay. Yes. Ngai already nĩ aiguĩte tha. Yes. Ngai already nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ. Koguo rĩu ti thaa cia kũhoya Ngai igua kĩrĩro gitũ, Ngai tũiguĩre tha. Ngai nĩ aiguĩte tha. Ngai arauga atĩrĩrĩ, rĩu the next thing is mathikei. Okay. Yes, that is what spiritual warfare is. Yes. Ate andĩka mbĩrĩra-inĩ ciao. Haha hakomete kĩ? Andũ arĩa wicked. Na mũtikarũgama rĩngĩ. Matikarũgama rĩngĩ. Yes. Tũrũgame na kiugo. Tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ gĩkĩ ti gĩakwa. Nĩ kĩa Ngai tũrathoma. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo. Na ithe twĩugĩte ũguo atĩ put this on their graves. Yes. Here fell the wicked. They were crushed. They will never stand up again. Tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ, ngoma agũthiĩ agĩitaga thakame. Na ũrĩa araita thakame noguo akũgĩa na hinya. Na agĩa na hinya akahinyĩrĩria andũ a Ngai. Na andũ a Ngai magathiĩ na thĩ, ngoma agatawala. Ngoma atawalaga tondũ intercessors matirokĩra. The watchmen matirokĩra. The burden bearers matirokĩra. The people that God has appointed to pray for the territory nĩ makomire. So wake up. Wake up. Gathoni, wake up. Ibuku rĩngĩ rĩkauga atĩrĩrĩ in the book of Isaiah nĩ gũkũrorera ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ mathire makora arangĩri metoro methiĩ gwĩtana atĩ ngui ici ũkai tondũ arangĩri meke nĩ makomire. Yes. The intercessors are asleep. Nĩguo ibuku rĩngĩ riugaga atĩ nao mona intercessors metoro rĩ magathi magetana makagĩrana. Yes. Magĩa na kamweke. Makĩgĩa na kamweke ũkai tũnine biũ. Yes. Tondũ arangĩri a itũra rĩa Nairobi rĩ metoro nĩ makomire. Na makoma rĩ Gathoni ũrona watchman akĩng'orota arĩ kũng'orota hau rĩ ithe mũici ndaingĩra. Rĩu nĩ ũmenyaga nĩndagĩa na kamweke. Nĩndagĩa na kamweke. Yes. Agwĩkora gũtagĩrĩire. Ngai akauga atĩrĩrĩ andũ maga gũkĩra rĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere. Yes. Tuna wĩra wa kũruta. In 2022 I told nderire andũ atĩrĩrĩ handũ ha gũkĩra uge tũrathi mwena ũyũ nĩguo tũrathi ũrĩa twenda gwĩka rĩ ndwambe ũhoe. Nĩ ũririe Ngai nĩ wamũria biũ. Nĩ wahoya. Yes, nĩ wamũhoya biũ. Na kwĩra ũthiĩ ũguo ndũthiũka nĩguo ũrenda gũthiĩ gwĩka. Starting point nĩ kũhoya. Starting point nĩ kũhoya. Okay. Naigua atĩ andũ acio aganu ebu tũthiĩ Thaburi 125 verse 3. Okay. Thaburi Psalms 125 verse 3 kauga atĩrĩrĩ andũ arĩa aganu matigũtũra mathaga bũrũri wa andũ arĩa athingu. Yes. Mangĩtũra mekaga ũguo rĩ andũ arĩa athingu onao mahota gwĩka ũru. Tondũ Gathoni rĩrĩa andũ athingu mahinyĩrĩrio rĩ rĩrĩa waga school fees rĩ rĩrĩa waga irio rĩ waga rent rĩ na wĩ mũthingu na nĩwendete Ngai rĩ rĩrĩa andũ aganu mathiĩ na mbere na mahinyĩrĩria andũ a Ngai rĩ wahota gwĩka ũru we na wĩ mũndũ mũthingu you can get into corruption. Ngai arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa aganu rĩ matigũtũra tondũ matũra mekaga ũguo rĩ nĩ magũtũma ciana cia Ngai onacio cikĩatia ciambe kwĩhia. Yes. Okay. Ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ arĩa moĩ Ngai mokire na manjĩ kuga atĩrĩrĩ judgment has come. Yes. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkĩra na uge atĩrĩrĩ Jehova gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. According to Psalms 125 verse 3 ugĩte atĩrĩrĩ andũ arĩa aganu matigũtũra mathaga bũrũri. Jehova thaa ici nĩ twameheria in the name of Jesus arĩa othe aganu arĩa othe corrupt arĩa oragani arĩa othe mareka maũndũ ma darkness arĩa mendaga mũthenya ũcio wa Nairobi ciana ikue mweri mũgwanja na I thank God gũtirĩ mwana ũmwe wakuire. I thank God gũtirĩ thakame yaitĩkire. Koguo hinya wao nĩ ũgũthiĩ ũgĩtoragio no ũratorio nĩkĩ nĩ andũ arĩa mokĩrire kũhoya. Yes. Tondũ rĩrĩ Gathoni ibuku rĩkĩ riugaga atĩrĩrĩ our weapons of warfare are not carnal. Ndũngĩoya ngũthi ũgateme ndaimono ĩtiguo gũtirĩ banga ũngĩoya ũthiĩ ũgakĩmĩtemange nĩguo banga waku nĩ maru. Yes. Gwĩtana na igũrũ. Yes. Na no tũgwĩtana kwĩ wiki nĩ kuga atĩrĩrĩ Jehova nĩ njũĩ wendi waku
iguru ria bururi witu ni ndiuwe wendi waku iguru ria bururi witu ni thayu. Yes. Na uguo niguo ngwika nguhoya thayu na ndora matararehe thayu ri Jehova ni ndameheria thini wa ungeheria mundu wa bici ni ehera Gathoni muthenya wenda kweheria muthenya wa muthi that will happen. It will happen na ndukauge ati ndakweheria wehere mwire muthenya muna nduguikara wa bici no ndakweheria. Yes, mundu shakaje kona wasiwasi. Yes, tondu urahuthira ki thakame ya Jesu ni watoria thakame iri maitite. Yes, thakame ya Jesu of course ni iri hinya muno. Turaririe horo wa Ebola ni irokire itutiaregire tugire guku ndikuingira gutire Ebola raingi Ngai agitugitira itiguo muno. Ngai ahuthagira ciana ciake na Ngai arahuthira ciana ciake ku make sure that itura riri ria Nairobi kuri uria marendaga gwika Gathoni ri. Na by the way ndramaka muno because utuku ucio twahoya ri ndathire gicoka ngiona story ya mutumia ungi wahoyagira US. Just a random as I was just passing by githomoro uguo ri because I love reading, so I spend a lot of time reading. Ngiona mutumia ungi wahoyagira intercessor macemanagia every Monday magacemania somewhere makahoya muthenya omwe ri I think in 1922 mahoire makihoya kumbe muthenya ucio ri ngoma ari Washington edagwita Demons Washington. Yes. It is what I'm saying is true. Yes. Ngoma niokaga agaita daimono in a city nigetha andu makome, andu mahinyiririke, andu magie na mage thayu, andu no kurira mirimu ingihe kiha kingihe ahote gwika atia kuruta wira wake. Tondu riria andu mararemwo ni kuhoya ri tondu wi murwaru ri kana riria andu mararemwo ni kuhoya tondu ni ahinyiririku ri Gathoni ri no rathamaka ni shaitani. It's shaitani. Kwa it is in the interest of God tugie na hinya na tuage na hinya ri tuhote kuhoya tunyitirire itura ria Nairobi na waganu wajagia in the capital city ega spread. So it is important for us kuhoera Nairobi nigetha waganu uyu uria ngoma renda gwika Nairobi ri aremwo ni gwika guku ri ndahota gwika Mombasa, ndahota gwika Kisumu, ndahota gwika Kakamega, gutiri ndo kwota gwika tondu ahota gwika guku Nairobi atoria guku Nairobi ri agutoria Mombasa, agutoria Kisumu, aguthia Gitoragie tondu aba go take the capital city. Yes. Aremwo ni capital city ndangihota kuu kungi nwanyita tondu guku Gathoni ri niko kwina the biggest universities. Yes, true. Nairobi. This is where their biggest businesses. Tare ure ugithi Murang'a gicagi kia Murang'a ri ni kuri building ine ta Times Tower. Ni kuri building ine ta KICC. Wabici thirikari ci kuu. Koguo ri aba gutoria kuria the seat of government. Okay. Yes. Ni kwarenda gutoria kuria andu mena mabiacara manene ma universities makanitha manene kuria kwina maundu mara maikatia capital. Yes. Na nikio Jesu werire in fact now is what nimesikia. That is why Jesu werire arutwo ake atiriri thie Jerusalem because Jerusalem was a center of worship. Ndamerire mathie Samaria, ndamerire mathie Judea, agire kumera niki ithutie na matura mangĩ agire kumera mathie Nazareth niki amerire atiriri muthie Jerusalem mweterere nginya muihuru ni roho mutheru na roho cio mutheru amuihura ri ni mukuhota gutoria mwira wa ngoma Jerusalem. Mwarikie gutoria wira wa ngoma Jerusalem ri muthie Judea, muthie Samaria, alafu muthie to the ends of the world. Ngoma atoreti Nairobi ri tutigithi kuhunjia Kisumu. It is not possible. It's not possible. Ngoma atoreti guku aremwo ni kuruta atoria guku ri na hotana guku ri tukuhinyiririka andu makoje kuinuka icagi. Yes, andu makoje kuinuka makiohaga merigo. Yes. Atoria no tondu andu ni marahoya ri. Yes. So now the reason why dagutoria ri ni tondu andu ni maraigua na ni ndiramera ukirai tiga igukoma tiga igwiciria atiriri ati kuri mutongoria uguka a switch something maundu macenjie niwe nani Gathoni ni ithu tugukira na ni ithu tukuhoya tucijie maundu na mahoya Okay. Yes. Yes. Mweri wa July
Twaikara now when we started the mweri wa July tugiria atiriri. There's something that God erendaga gwika. The month of July. Na the second half of the year Ngai arendaga kuinua andu ake. Tondu nimahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩiguire kĩrĩro kĩao nĩiguire macakaya mao nĩiguire kĩeha kĩao the second half Ngai na mũbango wa kũhatũra andũ hatĩka-inĩ nĩkĩo ngomorwo na okĩte na force nyingĩ ũguo agĩrĩte nditi mũno yes na agira nditire na andũ arĩa mealatire andũ arĩa moĩ Ngai rĩ the people who do know their God andũ arĩa moĩ Ngai kuna rĩ makamenya nĩ tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũĩ nĩ kũndũ Ngai ekĩte igũrũ rĩa maica maitũ nĩkĩo ũraikia thari ciaku nĩkĩo ũraikia maũndũ ndũkũingĩra gũkũ ũgatuĩka violent the kingdom of God suffers violence and it is the violent that take tiwoye Jehova tuigwire mwathani masi hĩndĩ ya masi nĩ thiru already nĩ thiru Ngai nĩ egwĩte tha now move to the next level of endorsing ũrĩa Ngai arenda uge niĩ nĩ njũĩ Ngai arenda Nairobi kũgĩa na thayũ ndaria thayũ bũrũri itũra rĩrĩa Nairobi and I will not allow Ngali na authority muno in fact ugatuka very violent ugithie Psalms Thaburi 105 in fact we did 106 tugithi 105 re no wenda guthi break ukijire I know itikiti ndagika 14 muthikiriria ciande we can take a break now then all right, come back the better mitambo ya kameme keu kamwe muthikiriria na ni njui Ngai ni thite na mbere gukorwo ikurathima minister ni ukoragwo no rutani muingi na mwega na ni nyonaga congratulations mingi sana ni Mungu na Ngai thank God Ngai akurathime amen luri ukenio ni rwimbo rurikuma na ni kidogo tu mitambo ya kameme Kenyambe dirikani muthikiriria huku ni wapi tena huku ni wapi ni kameme ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegiritania na kameme etatekea wega wenda dayo wagono kameme eto kinyaneru nakayo kamoike Book of Life na jabe guto washira wa Spotlets Furniture wiga unanena maneno kwa nchi ya Kenya ni uralia ciugo njega kuri bururi na ni Ngai mwega ni njui nora gigututeithia nyatuteithĩtie Peter Gicoro ni akuririkana muthuri witagwo Peter Gicoro ndagitheka muno na ngiaingi na Miss Jane Gatia by the way kuma Ciaro no ru bururi-ini anabarikiwa amebarikiwa sana na wengine wengi sana ona ithuĩ tũratuĩka blessed thank you Psalms 105 Thaburi 105 yes verse 38 right tukoje 37 ifukoregereka gwa atiriri hĩndĩ ĩrĩa moimagarire a Misiri hĩndĩ ĩrĩa moimagarire no verse 36 nĩrĩo Ngai arutire Aisiraeli Misiri makuĩte fedha na thahabu na gũtirĩ ona ũmwe wao ũtarĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ the mari sawa wow there was none feeble among them none was weak among them no igwe nĩ Ngai wa maruta makuĩte kĩ fedha na thahabu makiuma ũkombo-inĩ maumire na mbeca maumire na indo cia goro yes tukiuma haha harĩa tũrĩ Gathoni-rĩ tũkorwo na mbeca tũkorwo na thahabu tũkorwo tũkĩambata na igũrũ tũkorwo tũgĩka atĩa tukiambarara tutigũcoka na thĩ tũgĩtũgĩra tukĩrũhia haha tũikĩte andũ mahinyĩrĩrĩkĩte rĩ we ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno rĩ oya kiugo gĩkĩ na uge atĩrĩrĩ Ngai akĩruta ciana ciake ũkombo-inĩ rĩ makuire fedha na thahabu na gũtirĩ ona ũmwe wao ũtarĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ yes arĩa marĩ arwaru makĩhona arĩa maigua marĩ na matarĩ na hinya Ngai akĩmekĩra hinya nĩgetha mathiĩ rũgendo na matũrĩte marĩ ngombo so kũhinyĩrĩrĩka gũkũ tũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka rĩ andũ nĩ makuma ho na makuma mena thahabu na fedha na ũgima wa mwĩrĩ no nyita no hau gatagatĩ-inĩ rĩ no nginya andũ mahoe no nginya tũhoe tigũikara na gweterera I'm waiting on God as you're waiting what are you doing ndũkauge atĩ niĩ njetereire mwathani o rĩrĩa agoka no you're supposed to be on your knees tondu Ngai okaga
Ngai okaga wamenya ihinda rĩake na reke ndĩmwĩre ulimwengu wa kiroho Gathoni mũndũ nĩ amenyaga rĩrĩa seasons shira shift na seasons ni mahinda ni macenjetie mahinda ni macenjetie Ngai already ni acenjetie mahinda tigai gũkoma ukirai tuhoe tunyitane moko twahoya rĩ nĩ tũkũhota shaitani na twamũhota rĩ tũkuma na fedha na dhahabu na ũgima wa mwĩrĩ na hinya yes tutigutura wahinyĩrĩrĩka agũkũhinyĩrĩria ngoma nĩ mũru ũngĩkauga niĩ nĩ ndĩraturwo okaga agagwĩkĩra ruo agakũhinyĩrĩria Thaburi kũrũigua ĩni nĩ ndĩigua ta ndĩna kĩeha woi ndutige kuuga ũguo gĩgakũnyita na agathia ageta ingĩ cieha ingĩ ciongerere kĩeha kĩu ũgathie na thĩ no ũngĩkorwo na mũndũ ũrakũnyita guoko akwĩra atĩrĩrĩ aca reke tũthiĩ nawe reke tũtwarane reke tũnyite moko reke ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa nĩ ihinda rĩa corporate prayers ũgathie handũ andũ marahoya andũ moĩ kũhoya tiga gũthie handũ andũ mararĩra rĩu ti ihinda rĩa kũrĩra nĩtwarĩrire rĩu ti ihinda rĩa kũrĩra ona ti ihinda rĩa kũrepent tondũ nongĩrora Ngai Jesu nderire arutwo ake mathiĩ makarepent ameririe atĩrĩrĩ thiĩ mweterere Roho Mũtheru oke no karĩ nĩ mũkũgĩa na hinya wa gũtoria na nĩguo mekire tũrahunjio mũthĩ tondũ wa mũthenya ũcio maingĩrirwo nĩ Roho magĩthiũrũrũka thĩ yothe magĩhota gwĩka atĩa gũtũrehera kiugo yes no kwa nĩ maikarire magĩkĩrĩra rĩ makirĩte rĩ makirepentaga rĩ makiugaga masi rĩ you see yes already Ngai nĩ atũhete message ciake then the 37 ekauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa moimagarire Amisiri magĩkena nĩ gũkorwo nĩ manyitĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ acio a Isiraeli Gathoni twahoya rĩ ngoma anjagia arigagwo andũ arĩa ngoma nĩ kũrwo anjagia kũingĩrwo nĩ guoya ũrĩa ũrahoya rĩ ndiakwĩra tũkĩhoya mo nĩguo hinya wake ũrathira Aisiraeli rĩ nĩ ũndũ wa plagues iria Ngai aitaga rĩ nĩ ũndũ wa Faro kũrega kũmagirĩrĩria rĩ andũ acio Egyptians nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno yes nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno koguo wĩra witũ nĩ kũhoya ngoma hinyĩrĩrĩke arĩa mareka waganu mahinyĩrĩrĩke marware yes tũkĩhoya rĩ makaingĩrwo makaga thayũ yes ndũramũruma nĩ kũhoya ũrahoya tondũ wahoya Ngai nake agawĩkĩra hinya nao andũ acio makaga hinya ngoma akaga hinya no waga kũhoya rĩ makagĩa hinya magathiĩ na mbere na gũkũhinyĩrĩria twahoya rĩ makaga hinya makahinyĩrĩrĩka in fact ibuku rĩngĩ rĩkauga atĩrĩrĩ Amisiri makinyĩte andũ makanyitwo nĩ guoya maroraga makauga anio maratũma tũhinyĩrĩrĩke nĩ ciana cia Isiraeli ĩni Ngai Mũisiraeli nĩ aratũma niĩ hinyĩrĩrĩke inukai nigetha tuthiĩ itu ĩni Gathoni nĩ ũhoire mũno na rĩu ũrorahawa naguo nĩ tondũ ndĩkĩrĩ weekend rĩ noguo nani ndĩraigua rĩu nĩ hinyĩrĩrĩkire mũno imagine powers ya mahoya yes importance ya mahoya yes ũrĩa tũrahoya magathiĩ makihinyĩrĩrĩka atongoria aya reke ndĩmwĩre arĩa marahinyĩrĩria andũ mena hinya tondũ tũtirahoya tũngĩnyitana tũhoe rĩ what is 5 or 10 people yes against prayers cia andũ 200 yes every day consistently every day ndĩrakwĩra 6 nĩ mendaga gũita ndaimono Nairobi and I'm saying what I know na makĩremu tondũ ndĩ mokĩrire kũhoya 6 was a very dark day for Kenya. Yes, the 6th of July was a dark. It was darkness. Medagago. There was a lot of demonic activity. No, Ngai ni arogamete. Na todo Ngai ni akirogamete re tutikirogame na ithwe. Tugia terere muthenya ucio no aturoereire. Mweri mugwanja ciana citu itioragirwo. Andu maundu matiathire uru Jehova na ithwe re. Tondu ni tuonire uhotani waku re. Reke na ithu turugame na hinya ucio. Tutigushoka toro ati ni aturoereire tucoke twikunike bana ni aruirwo ni uguo ni ngoma ndanogaga ini akoragwo ri na no wonder egukwa gicanga agwaka gicanga yes tariu ri no mwicire ati ni twaroereirwo reke tucoke toro mugagikoma mwakoma ri 2 weeks later he shows up utasikia watu akisema 8 9 yes arafu all right yes wewe
Oria turahoya no go marathi agitoragio gutire thakame irega guiteka Nairobi tondu ni mokerire makihoya na tugithiururuka kuna tukihoya na tukiuga gutigwitwo thakame ingi ya guthahia bururi yes atikire kirituma ngoma auge enyewe ni andu ndametigira ri ni Mahoya agithi gwikoria arenda gwika ri guthukia muciri akora mutumia ari maruini no kuhoya agithi gwika waganu biacara irakora mundu we maruini agithi guthukia Nairobi agakora andu me maruini aguthi bururi ungi yes athame guku yes athame no nginya ngoma athame tondu renda gwika 2027 ndagwika na ndageka na ndakahingia but it will take people now waking up to pray. Yes, pray. God help us. Wake up. Leke mugambo uria wa mundu uria ugitumura kanwa gukwaria Gathoni ri leke gutika akorwo ati ni thimu uraria nayo kana muyitu akwera uraria nake leke akorwo ni Ngai wa bawaria nake let God hear your first words in the morning. Yes, the first thing that you say leke gutika akorwo ati ni WhatsApp kana ni thimu kana ni mundu ranaganania nake kana ni bara kana ni ciana abawaria na Ngai. Leke aigwe mugambo wa kurucine na aigwe mugambo wa kurucine ri ni agugutongoria the whole day tondu wambire kwaria nake mwarikanira nake kumania na hau ri ni uragutongoria no wanje inegene ona nduriona time ya guthi kwaria nake by the way tondu first of all na ngomenda rucine kwanza ba kanyita rucine tene muno tondu akunyita rucine tene ni amenya muthenya waku ni wathuka irathimo ciaku iria Ngai ariricaga tondu Ngai ariricaga irathimo every single day. Wow. Yes, daily. He daily loads us with blessings. Daily. Omothe, me, I'm so happy to enjoy be my blessings. Wow. I will receive them. Akarehege thagathaga rucine. Na arehege thagathaga rucine muthenya waku ni wathuka irathimo ciaku ni cia fly away. Chikajeherera irathimo. Chikakweherera. Rucio ugeterera ringi akarehege thagathaga ukingi rucine. The same thing happens. The same thing. Ukona miaka 5 ukoretwo ina mathina. Oh God. Yes. The first voice it should go to God. The first words should go to God. Lord, I thank you. Ugaturia maru. Yes. Ugaturia maru. Ukamwira ni thank you. Thank you so much. Ni undu wa bururi witu. Thank you so much. Ni undu wa wega waku. Thank you so much. Ni undu wa wendani waku. Ukamucokeria ngatho. Ni wanjukiria Jehova we mwega. Bicara yako ĩ sawa, ciana ciako ciĩ sawa. Reke ngwambararie bururi witu wĩ sawa. Tungihoya na tuge bururi witu wĩ sawa. Reke tutige kwaria ũru iguru ria bururi. Yes, in fact we started a campaign 47 days of just speaking good about our land, about the country, about the weather, about the people. Gathoni ni muthaka. Ama Ngai ni obaga andu wega. Akumbire wi muthaka muno. Your skin is beautiful. You're black and lovely. Bururi witu is productive. Bururi witu is amazing. Andu aitu ni aruti wira. Mashukuru maitu ni mega. Ni athugumo makwa makaregera guku. Ni ure gwe guthaka. Ni gwe guthaka. Country. Ni no gucambia. Ni no gucambia turacambia. So let's agree that tuguthi na mbere na kuhoya na tuguthi na mbere na kuira Ngai na tukimucokagiria ngatho ni undu wa bururi witu. And we are meeting. Tunacemania Hekima School haria Koinange Street. Yes. Every Tuesday gucokeria Ngai ngatho. Every Tuesday from 5:30 to 7:30 kumuhoya na kumucokeria ngatho. National House, second floor. Every Tuesday 5:30 ukatu tuhoya na tucokeria Ngai ngatho. Tugucokeria ngatho rucini rwa umuthi Jehova. Thank you ni undu wa kiugo giaku. Thank you Jehova ni undu wa gutugitira. Muthenya ucio Jehova riria ngoma abangaga maundu moru ri Jehova ni watukiririe na ukiukiria andu aku na makihoya na magitana na iguru na tukiona uhotani waku na tukiona maundu megutwikira tumeona ushindi wako Jehova. Mwathani na ithu tutigucoka toro tugukira tuthi na mbere na gukugosha na gugucokeria ngatho na gukwira ati Ngai wina hinya gukira shaitani tokwa bana tugucokeria ngatho thini wa ritu rĩa Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Nikuena namba na arua namba ya simu Jogu niokire amekuja some news amekuja 0740 226 132 0740 226 132. Okay, thank you. Yes, God bless you. See you next
Thursday. God willing. Majaliwa. Thank you. Umuthi studio ni igire, studio A na studio B. Ankono wewe studio A, studio B ni Gathoni Wabugwa na kugu thini wa tafarira ya arahuka team kwino re magayanaga na gutiga moko-ini ma Njogu wa Bashira rekia Thome News thutha ucio of course team arahuka ni njitagwo Gathoni hamwe na mchungaji Alice na panapo majaliwa ninaogagiuka guku muthenya wa rucio God willing. God bless you. Ndakwendithiria muthenya mwega kuria kuroimia witikire kuruta wira ku. Mchungaji John wa ruhonge rwa Commercial, asante. God bless you. Bye bye and have a good day. Thinashara na ndagika cirekeri kuheda na ndagika igiri. Shiko Stacy, thank you, God bless.